Ĩrĩte andatũ mbere ya gĩthurano kĩnene gũtabanio na ciama ngũrani cia kĩũteti nĩ ithiĩte na mbere na meharĩria macio mbere ya gĩthurano. Nĩguo kũgĩa na mweke mwega wa gũgakorũo thirikari-inĩ ĩrĩa ĩkarũmĩrĩra kũhurũka wĩra gwa President Uhuru Kenyatta. Ũmũthĩ kĩgomano kĩa ajumbe a kĩama kĩa Jubilee nĩ mahĩtũkirie kĩama gĩkĩ gũcokereria kambĩ-inĩ cia gĩthurano kĩnene. Thutha wa ihinda rĩa mĩaka ĩna gĩtegwĩkuruhania na ũteti ũndũ ũrĩa maugĩte kĩrarutagĩra mũingĩ wĩra nĩguo kũhingia ciĩranĩro ciakĩo kũrĩ bũrũri. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩgiĩ kĩgomano gĩkĩ na kĩrĩa gĩtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi, President Kenyatta egũthiĩ na mbere gũtungata ta mũtongoria wa kĩama ona thutha wa kũhurũka wĩra mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ. Arĩ kĩonereria kĩa itemi rĩrĩa atanyĩtwo kũnyita harĩ ũteti wa bũrũri makĩria gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. President Kenyatta ningĩ nĩwe ũgũtongoria mĩario yothe kĩama kĩa Jubilee gĩgwĩkuruhania nayo na ciama ingĩ cia kĩũteti. Arĩ itanya-inĩ rĩa kũmba ngwatanĩro ya kĩũteti kuona matigũkorũo makĩrũgamia mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũpresident gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Igũrũ rĩa maya, Jubilee nĩyanĩrĩire mũbango wa kũrugũria werũ kĩama kĩu na gũcenjia marangi makĩo. Kwandĩkithia andũ makĩria kuuma icigo ciothe cia bũrũri mbere ya gĩthurano kĩnene. Maya arĩ mamwe ma maũndũ marĩa makarĩrĩrio na kũhĩtũkio hĩndĩ ya kĩgomano gĩa kanjũ nene ya Jubilee tarĩki 25 na 26 mweri ũyũ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.